ngeyuria andu aria riu kwa gwitikira and I know ona ithuĩ nĩ tuthiagira kahinda kau ati andu aria urandikite ungitungana no gikomba wina gumboot mangikuona mangiuga atia so gatiari kaundu ndingiuga kari kaundu karaithia ati guthie no nindekirire hinya niki your mental status niki gya gwikirire hinya wa gwi andu twacemania na mwalimu ndina thire wake atire thina kuona ati ona ndaikara nyumba life did not stop guti mundu guka gukuhe ati tondu wi nyumba acha rent no ukuhingirwo ona nyumba no ukuhingirwo so kwenda gutwika successful niyo yatumaga njukire tene thinga source kuria nguona indo gikomba tene koguo ni ndeheire hinya with time ni ndeitikirire na ngianjia gwika uguo so you can imagine kwa indo ici cia mutumba corset and all that ukaingira salon ukageithia andu magakira you know no athi no aho kugamuria saseni othe magakira no gathi na mbere kumuonia kiria urendia mategũkwariria after maybe daika ithano niguo mundu umwe kwaria haria akwira atutaki madam ukaga gukua ngoro ugathi salon iki kehinda kiu gia wahukaga uguo ni ati uririkanaga muno hii incident teriku yahanikire kiria ndirikanaga muno niyo ya kugeithia andu magakira no ingira salon we umitie biu na indo ciaku ciha guoko ukamageithia magakira no gathi na mbere okumerethera so nindiga gukorwo nitakahinda gaka no hote gukorwo ati ni uraingira handu kageithia andu na no ni gathomithirie ati mundu nangiuka kuhuko handu haria hothe ndi kabo mugeithie tu omwire ndikuhota tha ici tondu ndio ni ndaigua hinyiririkite muno ndirenda kwendia ici no ni wathie wageithia andu ni makira ni wamariria kana ni marora makwira masi ciothe maritania macoka makwira next time so nikabundithagio no ingithie nduka tha ici ni hinya muno ingigeria kindu angikorwo ndiri na mbeca tondu ndaturagwo muno ukuite indo nicio ihokete no ndunona na mundu no mwe wa kugurira no ndiakwire ngoro mwiroreri ngwihoka ni unakeigua eko nduragura kindu tiga kwagagia mundu reke arute wira wake haya nituthie ha makorofia riu no atuika broker so ni ndonire mbeca riu through kuhuku indo ici cia mitumba na kiendo that to ndahirwo tenda nene town ya corset ni duka cia wendia kana ni duka cia wendia koguo ni ndakoragwo ngimatwarira town ngiona capital ya ga pick up kamwe ka makorofia ndajiririe na maembe ngitwara kambuni ho Cabanas so ni ndathire ngiuririria mundu ngikira hinya ngithie Isiri kundu mendagia ngimoria murutaga biashara eno ate gwika ate I did not know anybody weka wira tocio no ndahitukire hau ngienda na ngiona uria mendagia ngithie ngiuria mundu luckily uria ndoriria ri broker wa migunda koguo ni anjirire na ngiurura companies iria nderirwo ndware sample itoi yatwara gwe hana atia so ngicoka haria Isiri ngienda broker uria ngimwira ndetio sample kuma mugunda-ini koguo athuriire ku Isiri akimabanga wega akinjira ndware sample ndenda twarie sample na njokerie muthuri ucio ngatho muno to ni andeithirie betagwo mukurino wa Kate akinjira thiu ndehere so na hau niho ingenda ku encourage na andu ti ati no nginya wona mundu gukunyita guoko to no njuge ni ndanyitwo guoko ni mundu akinyonia ni gwituma ni gwitindika ni gwituma tondu ndio ni ndetumire ngithie ngiuria na ngiheo sample na tugithie mugunda na mundu ucio tondu ma export no nginya otue maria magirire ti guthie gufokera uguo so mundu ucio ni andeithirie broker yo ni andeithirie tugithie na mugunda na tugitwara maembe na makionekana ni mega na tugicoka riu tugithio uguo we challenges taitiko because I remember ko ende twathire tukirwo maembe meta itataveta tugithie ndio riu ni ndakinya nginya gwa kanta tugithie tugitua tugiuka Nairobi toka Nairobi riria marorirwo magituika mothe ti mega matire grade ile irabatara ti grade ile yagirire na that time tondu maembe mari kuori matioyaga mataita taveta moyaga mau kambani so ni ndakwire ngoro muno
Ndokoretwo channeletwo. Ndamarutite. Na magathire kwa grading. Yes. So tukirwo tumothe tumoe tumacokie ngari-inĩ. So I was like rĩu tukumatwara ku. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũrĩire mũkurima. Mbeca ciaku nĩ thiru. Na niĩ I remember nĩkĩo njokageria mũkurima ũcio ngatho. Ndathire nĩ waheagwo like 3 days check. No nĩ ndamwĩraga he check ya gũcoka mũgũnda tondũ ndirĩ nacio. Ngoya profit yakwa ngamĩiga ngariha maũndũ makwa. Yes. Agacoka rĩu yaheaga open check. Hingo ciothe angĩanyonire ndatwara mũrigo wakwa aheaga open check. No rĩu haha ndangĩhotire kũndeithia tondũ ndangĩhotire onake gũtwara maembe macio nja. So ukumatwara ku niĩ nderirwo rĩu ngĩririkana broker twĩ nake rĩ akĩnjĩra no tũrindire maya twendie memeru. Niĩ ndathire Isiri ngĩmarinda na makatoni ndo 30. Yes. Rĩu tũkĩmendia. Rĩu remember ha wendia no megũthũka. No nĩ njokagiria Ngai ngatho tondũ ndacokirie capital tu peke yake. Mbeca ciaku itiorire. Tondũ kwĩna marĩa rĩu mokire kũgũrwo magũragwo majuici metagwo majuici mathũka. Marĩa mabuthu. Mathiani maruĩte magakiria. Mathiĩ kũrĩ maya me hakuhĩ kũgĩa igunyũ. Koguo nĩtwagĩire na maingĩ mũno tondũ rĩu ndioĩ thoko ĩyo ya andũ ũrĩa mendagia na already acio mena customers ao. No niĩ ndathiĩ ndĩ mũgeni itoĩ ngĩmarinda. So hau nĩ ndakuĩte ngoro biũ. Ugucoka riu ucenjie kuma maembe nginya makorobia. Makombe maembe mathira ri guka season ya avocado. So turi twathiaga uguo. Kuria mathirira tukaingira avocado. Challenge ino na we muiritu. Yahanaga atia tondu mawira mamwe ri wira wa broker to cio kwanja no broker maundu mangi ma migunda na atia no mane maundu marakubatara ume haho thie mugunda ucagure maembe tondu no tume mundu akugurire maria matarimo. Na we muiritu wahanaga atia na ungira mundu urayambiriria kana wina riciria atiriu atia challenges ni nyumite handu haraihu. Challenges iria tuona ta ni wathie mugunda uguo waiga no nginya wethe broker aria moe migunda tondu ri tari ni ndathie Meru ndoi migunda no kuri andu aria moe migunda. So ni ndari ndaikaranagia na andu acio na nigitha mahote gukorwo ni ngari yakwa yakinyaga yoyetwo tondu nigitha mukorwo andu acio ni ikombe no nginya wikare nao kuria maranywa ikombe no nginya o matreat nigitha ngari no nginya mahembe. Yes. Nigitha ngari yaku igiuka magakorwo mena migunda iria magwetereire uthie ko ni ngari yakwa ndakenaga ni ati yakoragwo already ni uikaine ni iroka tondu andu acio wathie nao wikaraga nao ndwiheaga kirathi ati tariu ni ndiratua wathia ukaingirana nao koguo ni mahimbagiria ni undu uria ndiramoya na uria ndira kirathi kiao. Haya ugucoka wage ni wamenya njira ino yothe no menya biashara export ni lucrative ina bia muno ukwa guthie na mbere riu nikio kiambia kumenya na kuu matwaraga nakuo niko ni endaga capital nyingi na hindi ndiari no hoti no ndanyititwo guoko na muthuri wetagwo Mofa ni anjirite ni ekwe customers Dubai. No riu thina wari ukihinga container no nginya ukorwo na mbeca nyingi na ni ndiari na mbeca na that time ndio ati mundu ni endaga mundu manyitanire koguo ni ndathia ndirio wika luckily ndirio hau maembe-ini muiretu mwakinjirira mawira na niguo nda apply ngithie mwena wa Iraq. Kuni kwa riu ndathire after gutwika broker wa avocado na makorobia na maembe riu ndaoire wira ngithie Iraq. Ngithie Iraq. Wathi gwika ta Iraq ku ndathire gu support kwe American companies ili supportaga their troops. Jesi ciao koguo ni ndathire ku ndi ada company ya America na makinyandika so ndathire gu support ni ndari handu hetagwo billeting ne like housing so kwa mukira aya maroka jeshi iria iroka all over the world. Waikara Iraq miaka igana? Ndaikaria miaka 3 ngirita wira bado wari ona challenges cia tondu ni mugwikirio nginya bomb ne mugwikara kundu gwitagwo bunker for like 12 hours mwetereire bomb sikio nginya ithire. Koguo kwari ona challenges cia few gukorwo we away from your family. Kwari na challenges no kwari na mbia. Besha bere maisha mahanaga te injeno mare 50-50 like we bururi wene
gatagate ka haro andu anyu me kuraihu no ari na homesick kabisa ngianjiriria ni ndari na homesick no kiria niki ni driver gire tuge ni ta mbeca ni as in aggression ya kurira thina exactly kurira thina riu ni kwaheaga hinya kugo ndokire ngiitikira na ngianjiriria wira and then ni tuokaga after every 6 months twari hagirwo ndege tugacoka mundu agoka akageithia family yake agacoka kugo ni ndamenyerete na tondu ni ndamenyaga dead no gacoka nyanjiririe cukuru kugo iyo niyo yani driver gi kugo kioneki gia cukuru uri onakio njire no yothe yes kugo ni ndonire company ingi na kidwara Texas training yes no ndarisainire wira ku tondu ni ndendaga ni ndoi ni ngwanjia cukuru no ni tondu ndathiite 2015 towards 2015 ngithukuma 2015 na 2016 September ngioka ngianjia cukuru 2016 o ndajirie cukuru na ngicoka ngiutigira manager athie naguo na mbere kuona ndi kuria ndamenya cukuru no irathie na mbere no irathie na mbere so ndathie Texas ndawire besa iria ndirona na iria ndirate guku ngiona iria ndirate guku ni ta kuota ya musara wakwa so ngiona no ndikurie angikona irahe besa nini muno no ngurie cukuru utuike wa kundiha besa ta iria ndirarihwo kuria ugitiga wina wi Texas America yes ugicoka guku niguo uthingate kioreki na kiroto giaku yes hindi no utari guku wi njana no ambia cukuru hihi yahanaga atia kwari kwega no kwari na challenges I remember ndariraga muno day Iraq takwe de kwari na intakes no uria ndandikite by then tondu ndurikuo no urehokerwo aciari ni moka nio maramwihokera kwa aciari angi ona ni marariha mbeca mamukora cash yes na mbeca icio citianginyagira kuo ni uraigua kwina ciana no bengi gutiri na kindu na gutiri undu ungika tondu ni urerwo na wakora woka ni urakora ithabu riu ni rebalance tu uko ni ta marketing makandika ni guo kiria ageni maheirwo irio and all that na ndurari ku na ndungiugasa o challenges icio ni ndamenyaga ni ndiraiywo ni ndiramenya ni ndirarus no ndakenaga muno tondu again manager ucio no ndimucokerie ngatho ni ajire no ni endirie ritwa muno ligithaie na ritwa ndungitunya andu kugo ni ndoka na mbere tondu ritwa ni riamenyekanite ucokagiria ngai ngatho maita mothe kuona ni njiraga andu na mangioka kundirikania ni ndaiyagwo ndimeraga ona ni kaboci ni atumire menyeke na ritwa rikiende kugo ritua gutire ndi athire kwira andu ngujia cine yathira ngujia cine yathire na mbere kumenyekana muno yes tucoke haha choice yaku ya theka gwi kundu kuingi ugia hingurire hihi ni ugiathirio na keno yes tondu ni kuo gukuhi nawe choice yaku ya biashara niki tondu location ni haria mundu araiga biashara especially kure ndora marambiriria biashara ni kindu kia bata tondu no uthie kundu wige biashara njega no ikorwo ndira meku matirabatara motungata macio choice yaku wekite ni research wekite kana niki gia gutumire uge theka niku ni research ndekite ukarora thika ni kuite kundu kuingi muno taruo korwo ni I guess mulima yothe thika nikuo yamba gukinya uko ni Ebumeru Murang'a ciothe ni cia thika kuo ndarorete thika gutire ndugiaga aruto and then thika ni warora ndarora ngona ni irakura muno na no urore kuringana na no itikie kuringana na colleges iria ciguku na citiagaga andu na bado no ciraigwa I guess we are more than 50 colleges in Thika town yes kugo no ikwire handu hau ni harakura ningi wita mundu wa biashara entrepreneur ni urora kuri andu ingi maraigirira ni kukurakura exactly ni urora ni kukurakura haya riu no akiuma no akinya ndoci ni oka riu guikarira giti giake ambiriria riu gorgeous wega ni mwaka uriku riu riria ndokire wega fiu ni 2018 igithira riu niguo ndoka no riu ni challenge ire yariho ni ati ona arimu matioi mwene ko magigetikira aciari magigetikira I was so young then ndarika ile tukanini ndiarite muno kugo na andu kumera onu director I remember muthenya umwe ndathire kirathi ndari na tag that time yandikitwo director student yamenyitirio kiri ati director
So adore ciana iria ingĩ harĩ na ciana ingĩ ciamenyaga koguo nĩ mamũkiririe like ni director. So kwarĩ na challenge andũ gwĩtĩkĩra andũ arĩa mokaga magakora manager to manager was arĩ mutumia mũkũrũ akũrũ ũrĩa warĩ ho mbere yaku. So andũ gũka gwĩtĩkĩra nĩ matekire time. Na mũndũ nĩ okaga akanjũria akerwo ingĩra kwa director akamba akanjũria kana nini ndigĩirwo. It also happens on others. Ona umuthi uyu kuri andu magĩũka makũrie kana director eko. Na niki hihi ni tondu we muiretu munini kana ni general biashara diendete andu anini. Mentality yoria hihi andu twareretwo twetikagia biashara nene hi no igirwo ni mundu munene mundu mukuru and all that. Koguo magukora ni magagwitikia andu ingi ni magagwitikia. Iyo niyo challenge yo ndahitukia. Iyo ni imwe hari ngi wakorire challenge iyo. Runa ya student gugwitikia and all that. Riu ningi ni ndoka kwanjia ku market riu cukuru. Na hindi yo ndiari nginya na ngari. Koguo ni ndaingiraga nderaga ari mona toingira ta riu ndaingiraga Kenya mpya. Ngahoya conductor karutha ahenjarie ta hujia maragia. Kwa ni higo ciothe bagi yakwa ndingiagire Blue Insurance. Ngamuhoya ngamariria na ngamahe bathi yothe. Kwa ni ngari yothe ndaingiraga. Yari opportunity yakwa kumariria. Kwedia. Yes. Kwa ni ngena muno na thaa ici no nyingira matatu kona hujia makiaria and all that. Ni magenagia ni mandirikania handa. Na hitukira. Ndandagera haho. Haya, undu ucio ungi ni horo wa ku decide ni kothi iriku guthomithania. Yes. Ni ndoraga muno ngona courses. Tariu na ndisi uria thi irakura. Kwina course ikuoyo ni robots like ona ni cioetwo ni robots. Like tariu uguo tuge mathabu maingi ni hinya muno ufataraga ati accountant and all that. Tondu maraoya na magagwikira and what is expected. Koguo maundu maingi ni megukorwo makioyo ko ni tarimu. There time igakinya mwarimu wa mwaga agakorwo agithomithia thukuru ta 5 because ni kurakura muno na kana robot iyo igathomithia. Na nitorona Nairobi kuri mukaora savo ni robot. You see? So ni ndarorire maundu maingi maria matagukwo ni robot. Probably in the near future tondu ngiuka kuohwo ni robot and all that. Na nikio ndacagurie mawira ma moko. Haya, ndira twambe tuikirio hanini. Nitugucokereria riu tuthie na mbere tumenye Gorgeous Technical Institute uria ikoretwo igithie na mbere tumenye mieke iria ikuo na hii challenges iria iriku na hindi no ni hindi ria thirikari iratindika mbeu njithi muno mahimbirie kothi cia moko. Mwirori wa Kameme TV tuthiete na mbere na tabarira ya mathaga maitu na muthenya wa umuthi tunyitanire na Jacqueline Waithira wa Buthia na waiguira niwe mwambiriria na niwe murugamiriri munene niwe director wa Gorgeous Technical Institute. Thabarĩ yake wahota kuona ari muthaka uguo ne munini no mari agereire ni maigi. Turacokereria tumumenye makiria na tumenye thukuru yake. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. Hii ni ukoretwo na mathina ma mwiri hari mirimo itiganite murimo ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido niguo kwaga hinya wa undurume uria uthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda ria thikũ 3 ugathira kaimana. Murimo wa infertility niguo kwaga ciana hari athuri na atumia ndukamake. Nyitanagira na mutaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia utuku ni akuheaga kanya ukahura thimo mukaraniria ukamutareria thina waku nake agakuhe kihonia. Ni ndagitari J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic. My name is Cliff, and
and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Rice. You people don't see my chicken here? Your chicken was best before Mom made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Huyu ni Brayo. Hii Krisi, Brayo anadai tu furaha. Akajiambia hatatulia hadi ipate. Akapiga maraundi hadi siku moja furaha ikapatikana. Tumefungulia value Hickory C upate furaha. This festive season, dial *423# to reconnect and stay connected to GoTV value for only 599 Kenya shillings. Origi mwirori mwedia gikorwo ni hindi uranyitanira nanie turathie na mbere na tabarira ya mathaga maitu muthenya wa umuthi tunyitanire na Jacqueline Buthia niwe director wa Gorgeous Technical Institute mwena wa Thika aratutariria thabari yake na ningi thabari yake oneki giake na tugicokereria riu ni gukuritie kiuria uhoro wa kothi na wakorwo kiambiria gututariria hena maundu mareyumiria marekwo ni machini koguo matirabatarania no he maundu matagekwo ni machini tene koguo mawira ma moko nikio turamahimbiria to ni uramenya atari tugeta ciana cia arutwo aria marathomera cosmetology, that is the dressing and beauty, matiraga mawira the wa na cia bururi na guku Kenya tondu twina salon nyingi muno ciratwitia andu citwetereire na tugiona wira wa kuruga ona wina kaundu kanini ni kwanjiriria kuruga munginyitana hanini ni mwanjia kuruga maruga oko ni tandu wa plumbing ni gwetha turametha kuria mari tondu miako no irathi na mbere kwi mawira matagathira na kwina mawira ungiacua aciari ati mwarehe ciana thukuru ciarikia kurikia mawira mekuo na mawira matingiaga ningi andu aria merireirie kwanjia mawira mao tondu ndakweri my life gienda kwanjiriria maundu maria hitukiire gwetha capital and all that no wina mawira ma moko maya turathomithia ona ndurenda capital renda gicanuri muhuko renda tray ya matumbi mwanjiririe mawira koguo kwina mawira ma moko marateithia na ni ndira advice ona aciari muno ngimaririo na makanitha-ini na mwana angiko ni etitwo guthi university ni anyita grade njega kwina short courses cia mieri ta 2-3 rekio keke ni ati one ku skuru ni egukorwa akioha ciana ni egukorwa akimabikira keki their birthdays and all that ni egukorwa akimatumira nguo ni egukorwa aki bid okonita ma ici cia beads ana no ajiririe ginya cia gutwara nja wa bururi to ni mahimbagiria muno koguo mwana ucio ne university ndari na free time mwana ucio ndagihenio ni mundu oko ni mawoyaga babas ni undu wa 500 mwana ucio nararigwo niki uramwira na 500 aramoya within ndaika igiri ni haka mundu ndwara straight 1000 yakona koguo ni ararigwo niki uramwira ukimwira uthie na uthi umuhuthire kana umuonie maundu matari moru muhe 500 ko ndirera aciari kamwira mwana athiete university kana ona kamwira athiete course iria eriragiria no keke wira wa moko o kanini muno na ni ukamuteithia baadaye ihinda riria ukoretwo ho ni urona ta kothi cia moko irahimbirio uria kwagirire kana kioneki kiria uri na kio meciria-ini maku tandu muingi wa bururi urakihimbiria na njira aciari na arutwo bado gutire kura ungithie kura icagi-ini bado aciari no marahurana na mawira ma moko no ni marathi ningi maririo thirikari ni irathi kimarageria na makahimbiria mawira ma moko nigitha tari ungira muciari ati mwanake wake no athome hair dressing and beauty no muhurane muno wenda kumutua mukora no ungirora na ungithie salon atumia aria mathia salon maingi marahimbiria boy child ogo ni ureka nails ogo ni ureka dreads and all that ogo tari he mwanake we gukuthika ungithie urora ibuku riake akorwo na appointments
wa kwenjana riu ndungĩkota bookete appointment no nginya book appointment no gĩthiĩ buku-inĩ rĩake ndaraga like 20,000 a day tondũ nĩ amabukĩte na mathaa koguo kona mawĩra maya no magũtue gĩtonga mawĩra maya ma moko no ũcamanie na mũndũ ũtangĩgeciria nĩ ũgacamania nake mawĩra maya ma moko matiracagũra wanyitĩte grade ĩrĩkũ tondũ ndirakwĩra ũke na A wohe njuĩrĩ ma nĩ mawĩra ma moko atĩ ona mwana waregeire class 2 ndarabatara certificate ndarabatara arabatara kwenda okay anjĩrĩrie na level ĩrĩa ĩthĩ athiambatĩrĩte na mawĩra maya ma moko nĩ tuonete ona andũ acio magĩtuĩka successful then ona thirikari tuge nĩ irahũrana na njohi cia kũrebia indo cia kũrenda wendo that so ngaiga korwo no manyitane na ithuĩ tarĩ ithuĩ twĩ mawĩra ma grad no ũrĩa kũhana andũ aya marabatara nĩ mathiĩ rehab yes but mathiĩ rehab megwĩka atĩa no korwo mwana no ũke ũmũhe skills nĩ nyonete niĩ nĩ ngoretwo na ciana kuma kĩharo tondũ kwĩ ndĩ ndathomithagia ndahetwo nĩ government thomithie mwena ũcio ciana ciarĩ cinyuĩte ndawa cinyuĩte bangi na ndacioire igĩthoma kothi ya mĩeri 3 na amwe ndĩramasponsire mararĩkia nginya 12 months na nĩ mahũragĩra makanjĩra director thengio nĩ tũraruta wĩra kũrĩa twarutĩte tondũ andũ aingĩ nĩ hope magĩte mwana ũyũ nĩ athomire aingĩ ona nĩ a university ũngĩthiĩ mwana ũcio nĩ athomire kĩrĩa athomete nĩ erirĩirie mũno tondũ maingĩ ona ũngĩoririo kĩrĩa ũkwenda gwĩka ndagĩtarĩ madagĩtarĩ pilot and all that maũndũ manene ona ũtangĩona wĩra waima Kenya koguo andũ aingĩ nĩ macokire gĩcagi na nĩ mathomete na nĩ wacio tũrathiĩ tũkahe kothi onokorwo nĩ ya mĩeri 3 na mũndũ ũcio ũkona nĩ anjĩrĩria wĩra wake nĩ anjĩrĩria kwenja nĩ anjĩrĩria kũruga angĩ nĩ moyo nĩ contractors mathiĩ makamateithĩrĩria ta rĩu government ĩna mawĩra ma gwaka nyũmba nĩ mekũmateithĩrĩria nĩ andũ aya tũrahe courses yes kwĩna engineer but still nĩ marenda mũndũ wĩna skills koguo no yũke ĩteithĩrĩrie ĩnyitanĩre na ithuĩ tũmathomithĩrie ciana ici tũcihe hope atĩ wathoma kĩrĩa nderiragĩria mũno nĩ atĩ nĩ ngaimaga Gakũi-inĩ gĩcagi gitũ ndathoma nĩ ũkaima gĩcagi kĩngĩkorwo gĩ kĩroto kĩa mwana wothe nĩ ngagĩa mweke hangĩ yes na nĩ ngaimĩra koguo mawĩra maya ma moko wathiĩ wamathomithia marona contract magathiĩ kũndũ kũngĩ na makaimĩra ũkamahe hope mwana wanyitire agĩtwo ng'ombe mwana ũtarĩkirie mwana wagĩire hihi mwana agĩtiga cukuru mũgathiĩ mũkamahe hope na mũkamonia atĩ kothi ici cia moko wona weka nĩ ũkuona wĩra na nĩ mageka akona wĩra koguo akaima gĩcagi mwana ũcio ima gĩcagi ahe angĩ atano hope atĩ nĩ ngathoma hane ta ng'ania no ndawa ici cia kũrebia cingĩrĩte tondũ mwana wa form 4 nĩ arona ũrĩa anyitire agĩthiĩ university na agĩcoka mũciĩ ndarĩ na hope exactly aingĩ makeyũria ndĩragĩthoma gĩake koguo ũmwe wa gĩcagi wacoka arateangĩte 10 koguo nĩ ndĩroria aciari na kũrĩa gĩcagi mahĩmbĩrie kothi ici cia moko mwana waku nĩ agũire hau tiho mũico ithuothe tũtirĩ na mahinya maiganaine tũtingĩnyita gĩcagi gĩothe na nĩ kwĩragwo nĩ heaga andũ example atĩ ũngĩtwara njogu nĩyo hinya mũno ĩthiĩ gacwim ndĩngĩcwim ũngĩtwara fish ĩthiĩ kaimbe mũtĩ ndĩngĩhamba o mũndũ arĩ na harĩa agairwo hake hinya wake koguo aciari ndũkone mwana waku atĩ nĩ agũire kana nĩ athire akĩhĩngĩcĩka akĩgĩa nda ũkĩona ta kinya mũico aca ithuothe tũtihetwo mahinya mũtware kothi-inĩ cia moko na nĩ ekũhota gwĩka kaũndũ thĩna ũngĩ ũkoretwo ho maũndũ-inĩ maya ma kothi cia moko na especially mathukuru-inĩ marĩa maraheana kothi ici nĩ ũhoro wa gũtigĩrĩra quality ĩrĩa ĩraheanwo nĩ quality ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ nginyanĩru hihi nĩ maũndũ marĩkũ we ũreka nĩguo gũtigĩrĩra ciana iria ciagera rungu rwaku nĩ ciauma na ũmenyo ũrĩa ũbataranĩte okorwo nĩ kuoha njuĩrĩ nĩ muohi njorua okorwo nĩ kũruga nĩoĩ plumber nĩoĩ kũplumber no ngwĩre nĩ twĩkaga research na nĩkĩo tũtaraga salons tondũ nĩcio tũraruta fully baked yani mwana ũngiuga atĩa mũrĩku mũhĩu akarĩka mũhĩu akarĩkia tondũ nĩ tũthiaga tũgeka research tondũ mawĩra maya ma moko makũraga
every day okorwo nĩ ũrĩa ũrohetwo ũmũthĩ nĩguo ka style ĩngĩ kwona nginya ona arimũ aku maige ũkĩmathomithagia magĩthiaga training kũmenya indo iria ciraima njerũ okorwo nĩguo ka kĩndũ ta nails nĩguo ka gels njerũ nĩguo ka kĩ ũkamatwara magathoma nĩgetha mahote kũruta ciana atĩ ona ciandĩkwo itirathiĩ kũgiĩka kũmenya kĩrĩa kĩrathomithio okorwo nĩ ta manyũmba designs ciraimĩra every day guo ciraimĩra every day ũguo ithuĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ tũroraga kũrĩa nja mũno kũrathiĩ atĩa market ihana atĩa tũtiratũmĩra syllabus ile monete tene iria twareheirwo tene nĩ tũrathiĩ ithuĩ beyond ugakora nĩ tũrathiĩ market tukarora kĩrĩa gĩkuo ũrĩa andũ mareka designs iria cikuo ugathomithia arimũ aku ka empower arimũ nĩgetha mahote kuthomithia arutwo aya tũrareherwo koguo hena bridge nĩ mwana arathoma marĩa marahanĩka ti makĩrathi agacoka gũkora maũndũ ngũrani ithuĩ tũtibuataga ibuku mũno tubuataga kĩrĩa kĩnja tondũ wahota gũbuata ibuku okorwo nĩ ta ngari designs ciraimĩra every day wahota gũthomithia mwana ngari yokire 1990s na kwĩna ngari ya 20 something so nona mwana ũcio nĩ agathiĩ kũhĩngĩcĩka mũno athiĩ nja ũguo nĩ tũthomithagia na tũgathomithia maũndũ marĩa mangĩ maroka nĩkĩo twĩraga tokorwo nĩ hair dressing tutimetagia indo ciothe tumetagia pa level nĩ ũndũ indo nĩ ciraimĩra level ĩyo no ende gwĩka kĩũndũ kĩngĩ no ũngĩkorwo nĩ wamwĩtirie indo icio gũstick na kĩrĩa wamwĩtirie kwa nĩ tuthiaga tũkĩongagĩrĩra tũkĩmeraga ha nĩ macini na nĩ tũgwĩka ona nĩ tũgwĩkana ona ithuĩ no tũgũraga macini icio cioka o ũrĩa kũraimĩra rĩu ũngĩrora irathi nĩ ũgũkora kwĩna macini nyingĩ mũno ona ingĩ ũtangĩcierewa nĩ ũndũ maũndũ maingĩ nĩ maraimĩra okorwo nĩ consultation ya your skin and all that nĩ rabatara macini kuona your skin and all that na mwana ũcio athiĩ nja nĩcio agakora salon iria ciraigwo high end tondũ nĩ tũtwaraga ciana those spas iria nene no tutiendaga makĩgiĩka mathiĩ nja at least magakona knowledge ya kĩrĩa kĩnja thirikari nĩ ĩkoretwo kwa ihinda rĩa mĩaka 5 ĩrathira ũguo ĩkĩrĩire mũno maũndũ megiĩ kothi cia moko na ĩgathundũra nginya honge itiganĩte he rũhonge rwa NITA nĩ ũndũ wa igeranio na harĩ rũngĩ rwa gũkũrana ũmenyo wa andũ hihi honge ici nĩ imũteithagĩrĩria kwagĩrithia services kana mathomo marĩa mũrahe arutwo nĩ tũteithagĩrĩria tondũ nĩo matũheaga guideline ya kĩrĩa twagĩrĩirwo gũthomithia kwa nĩ matũteithagĩrĩria mũno hihi nĩkĩ ta industry player ũngiuga thirikari yagĩrĩire gwĩka nĩguo kũgacĩrithia maũndũ maya thirikari kĩrĩa yagĩrĩirwo gwĩka especially now ingĩaria mwena wa private tondũ private institutions gũteithĩrĩria private institutions nĩguo tondũ inyuĩ mũrathomithio mwana wa Kenya na nĩ tũrathiĩ beyond kuhakikisha mwana ũcio atĩ ona angĩona wĩra Dubai tari tuge Dubai their hair is different from us atĩ nĩ egũkorwo akĩoywo na nĩ egũkorwo akĩmenya maũndũ macio kwa no njuge kĩrĩa mangĩtũteithĩrĩria nĩ kũhe ciana icio no ko nĩ mbeca cia gũthiĩ private like ũrĩa maheanaga in public university and all that challenge iria tũkoragwo nacio nĩ atĩ matira access cia gũka private institutions so no njuge kono manyitanĩre na twarie nao tuone ũrĩa mangĩteithĩrĩria ona ciana iria ciroka private schools mahote gũkorwo magĩthoma haya tucoke harĩa ugire demand ndĩthiraga atĩ nĩ mũkoretwo nginya kwĩ masalon mamwetereire hihi ũhoro ũyũ wa nĩ ũkaga ũgakora tarĩ tũgĩthoma nĩ tweragwo tũkaheo free attachment no warĩkio ũgakora hatirĩ for you how different is it attachment ya gũkũ ndĩrĩ yaga tondũ already otogo ndakwĩra hau ũgĩthia reception nĩ ũkuona salon cietereire nĩ ũkuona mĩkawa ĩtũbukĩte ciana iria cirarĩkia actually ona angĩ ũramera rĩu ciana no agĩkarĩkia next year tondũ nĩ metereire na ũrona kĩrathi kĩrĩa gĩkuo gĩkarĩkia next year nĩgetha kiume koguo ithuĩ attachment ikoragwo ona ti ithuĩ twethaga nĩ gwethwo twethagwo tondũ nĩ moĩ tũraruta fully baked student na nĩkĩo marakorwo magĩũka gũtũria arutwo aitũ okay ndarora metha-inĩ yaku nĩ ndĩrona nĩ ũhetwo ngoga maita maigana ũna nĩ Superbrand kumana na gũkũra gwaku hihi ũhotani ũyũ harĩ we ũronania atĩa kana wawona ũraũkua atĩa nĩ ndĩũkuaga na njĩra nene mũno tondũ nĩ makoragwo mekĩte research mageka
research cia audio ria mekaga but magiuka gutua mwiso no kuoya ni kaundu kanene muno na ni njokagiria Ngai ngatho na ngacokerio na arutani akwa ngatho so nio mandeithiriirie without them ndigikorwo tukinyite ga kuheo award no riu ni rindi macokagiria ngatho ni wira uria mararuta na ni ngecokeria ngatho ni wira uria turaruta guku cukuru to nikio tutite agwikirwo thumbi iyo yes okay turore kothiria mejare wikireire ithu twina tugira turameja muno na kothi cia moko na nikio teteru twina hospitality maundu macio ma catering urugi wothe tourist and all that maundu mothe ma mikawa maria mokanagirira twina hair dressing and beauty ni maundu ma kwenja ma uthaka maundu mothe mothaka ma njuire and all that na iyo ni undu uria okira mundu no nginya areka every day tondu tariu ngisagura courses cia moko no nginya urore niki mundu ekaga o muthenya oko ni atumia no nginya mundu athakare no nginya ndware and all that oko ni athuni no nginya mwejo na mweja go after few days and all that ayoga gatugacoka tugoka fashion and design kwende Kenya wiro urathite ugathira tondu urare wa sharahani yes na ugakora onoko ni mohiki tari I remember when my mom ekaga hiki kahinda kau gathutha ithuothe twathiite Isiri tukoya ngui iria yokite no nowadays ungirora andu ingi ni gutumirwo maratumirwo ugo kore he wira uracoka few no wagutuma to ni urorite no ri ungirora na ciana iria ya enroll ni iroka gutuma muno tondu marura acio and all that thaici ni turahimbiria mawira ma gutumirwo nguo ni hinya muno rona andu makigura nguo cia na nja mena magongo so na no njuge hau thirikari ni teithitie na thie na mbere ona guteithia gutuika ati gutire indo nyingi ireima na nja ithu ni ithu twina cio tondu twina uhoti ucio twina ciana ingi tuma twina ciana ingi designera even the president nguo twina uhoti ucio no ngumakie muno no kona ku nguo icio ciumaga Kenyans nio mekuo magituma koguo no nyende thirikari ona hau ndikugwetete iteithire market iteithiririe kugiria indo ici cireima na kiria kingioneka guku gituone kiria kingioneka guku igitha tuhote gukorwo tukiuga nima twathomithia ciana ici ni iraona mawira guku tondu ni irona gwa gutuma na ni irona cia gutumira ni gutire indo nyingi cireima na nja nio maratuma twenda ku design duty teno turoka tukoya murutwo haka na murutwo athomire wira ucio agatuika wa guthomithia yes turi hau ri na ni wega wa gweta uhoro ucio ri niki gigutuma muciari we haria haitukirure Murang'a age gutwara mwari kana muriu erute gutumira hafu ndiwe hau tondu guo wira wa gutuma nguo turite uturinanitwo amurehe gorgeous kiria njiraga na ga advice ya ciari ona salon sikuo no mwana ucio agiuka cukuru ni akoraga mundu like mwarimu agithomithia arenda mwana ucio athii hau nja akagwetwo hau nja akagwetwo hau nja akaima agire kwagera na distraction chokera sorry mwana ucio agiuka guku oka cukuru ni ate mwarimu ucio ni arenda mwana ucio akaima na imaga turehere angi kugo twirutagira kuhe mwana ucio skills iria ciagirire na iria cirathie na mbere hindio kugo salon ti njuru tondu ni tumatwaraga attachment no nyende muciari akamba karehe mwana ucio thukuru tondu tuthomithagia maundu maingi how to do your business gutuka guide kwariria client yoka maundu macio mothe matwaranaga uria wagirirwo kuhandu customer aigira na ni matingi mona kuja no maukire mone cukuru okay haya ukirona miaka 5 yukite kioneki giaku ni kiriku vision ya Gorgeous ni iriku vision ya Gorgeous ni ati tugakorwo turikitie gwikira kothi ciothe cia moko hii gutheremia na gutheremia kugia kundu kunene kundu turahota gukorwo na workshops ciothe iria twinacio iria twina kothi ciacio na workshop ina everything ina kindu giothe gutiri undu utakoragwo na mihinga mihinga iria riu murangethanira nayo ta industry towe tu ni iriku kwa ihinda riri mihinga iria tura after covid andu ni mathire thi and then uria uchumi wikite ati wagirite kugo kona aciari aingi ciana ci misi maikarite na ona
namba magitwandikira ciana nyingi cimisi ni gukorwo muciari ucio arao irio agiko tuona irio ni sawa no ndari na mbeca ingi cia kumira hau mbere guthie gwika kaundu koguo ni iyo ni mihinga iria turona muno gukorwo ati ni tureka wira no intake cigathie thi ni ndu wanjiku ndari na mbia koguo no tuhoe thirikari igerie kwagageria muturire wa andu nikitha mahote guthomithia ciana iria cimesie na githomo gitigatuike for rich only. Ihoro wa guthe kwa raramia hihi branches tondu he mundu hihi uratwirorera ari handu haraya na weugaga okay thika ni kwega no ni kuraihu no kurome hakuhi na igwiri hihi no ndware mwana ni turabanga kwa raramia no bado ni twiraga ciari tari kwina hostel cia gukoma ugo ni muciari wembu kana ki no arehe mwana tondu twina hostel guku kamwira tugite ati no twa ndandure thoko tuthie kundu kuu mari no maturehere tondu twina hostel no twina mibango ya guthie tufungurite branches. Riu ndira turikiririe urore kamera eno waririe mundu ina mwana wake kana mwana wi mucii makiria mwana urona urehuthia ndanyitire ndina hii na ni ateithika nayo muciari wi hau mwana wi haria mucii no ngwire ndugakue ngoro tondu maira mama moko matirarora grade ira wanyitire matirarora kana wanyitire ki kana ni wekire kosi ikiaga gukuhe wira kugo no ngwaririe ngwire nguhe mwihoko ati weka kothi ici cia moko ndukaga wira ona no ukanjiriria wira ona he mundu ngimwandike ona no ende kwanjia wira kana gwika ati nitukona part time classes ati no umage wira gwaku thaa 10 ugoka ukeruta no ende kwanjia salon no ende kwanjia mukawa no ende kwanjia company yaku ya gukorwo uraheana andu aguthondeka mai andu athitima koguo no turaiga twina part time classes na niturakuhe hope ndukakue ngoro either watigeire class 2 kana watigeire form 4 kana watigeire university andu acio the mena mieke thini wa kothi cia moko guku gwitu. Asante sana na ni thengio muno ni undu wa gutuhe mahinda twaranirie nawe na ningio gwitikira kugeana na mwiroreri witu maundu maria wonete na umenyo uri uri naguo makiria maundu ni megie mathomo na mwiroreri wa Kameme TV hau ni tugwikirira gaturumo tabarira ya mathaga maitu utuku wa umuthi ngatho cia mwanya ni undu wa gukorwo cagurite Kameme TV muthenya wa umuthi ni waigwa tukunyitanire na Jacqueline Buthia niwe director niwe mwambiriria wa Gorgeous Technical Institute ino ni thukuru ya kothi cia moko iri mwena wa Thika. Njitagwo Njoroge wa Kimani ugie na utuku mwega. Asante. Thank you. Kameme TV muthegi wa ruriri. Ndamucokeria ngatho Akenya othe niwe muni supportete Ngai amurathime muno Ngai amwaramirie mihaka anga ngwagirire kanyamu gakundeithia Ngai aguteithie muno na ndiakana ngani itiri wanyu tondu ni ngenjetie kionda hanaga riu ndi mukenu ndaigua njoketie thayu mwingi muno ikundeithia ndamucokeria ngatho inyuothe nginya Safe Life ngatho nyingi nundu wa kurugama nani otherwise ngauga ni Ngai nundu wa ku support. Tasema Dr. Joseph Muremi asante kunipeleka OC na mabesties wako wote watu wa Save Our Life asanteni. Niko kazi, sikuwa nafanya kazi ngumu. Nimefurahi sana. Nashukuru kabisa. Nashukuru kabisa. Asante sana. Una wakati bado waliinuka